Mustafa Wekuria ganari gaduka-ini andu acio the agarariga magaithike wa Monica wa kuria mwana wa Kariobangi araiga gaithia pastors actually gaisi hano ni tele pastor anyway tondu oiga gaithia pastors da umenya atiriri wajie kwihariria aga nitaguo ndogitura na mapa ndigikuigaga bona gatonye nitaguo ona ngihunjia andu maiguaga muno ugatiguo magathitiri makarikira te imagine ko ni bible ko gituhunjia tena hedio Jesu na akiumagarira na macemanirie na Petro na gakemira the work in progress na ukirutanirwo kana huje we mukuru ni uje tha ici wina hinya wa gutungata Ngai ndoko matirendo kwa Ngai ni marendo no Ngai no gutungata Ngai wina hinya ri no wega tita gutengera riria wathira hinya niguo rorera kwa Jesu ona Ngai nenda kuinirwo ni andu mena magego sure tiriria wamenya we aku gukuka wa eke hono keriu ni ndarikia raha asa niguo no munyako ne we ne atiriri mundu raikirie rucine no raikirie hwaini ri no guage etera wa hwaini ni mari etera hwaini ni kinani no ingero waje yake ne tha inyanya riu no ndoria atiriri pastors mutikagaro madiko mundu rahirwo wira rucine wa thaa mugwanja na wa hwaini marihirwo ki marihirwo rimwe marihirwo sama ndugi ko ithe sama ti the same utena magego ri umunyage na fellowship ile matindete na mumandiki wajige fellowship ya mumwandiki kiroko o mamenya ni na mumwandiki o agithi guhuruka hwaini koguo ruweto wewe lanchawa yaku ri wewe lanchawa nyegereri haha ni lanchawa yaku ani goda kwikira thaa 10 ugakwa Jesu ono kionaga ono ratari maitho ni akamukirwo no gugakuriwe ukionaga ni wegega kiona mawega make ke chata igure JCM ya dia nganyamo goberera murigo ni mahigure kule mwanya ruho aya reka tucokererie ciuria-ini na tugucokereria na kiuria giki thina uyu ti wakwa ni thina wa my brother no turi atukanire muno ta family guku kwina cira munene na cira uyu ni wa my brother aguthetwo cuma ya mutwe agatigwo agikua ona aria mamuguthire ni ta meci ni mamuraga tweciragia ni meci ya kawaida uyu mundu ni Ngai wa tucokeria arari wa guthii Ngai arahithurania ndeto ici ciothe pastors kumbe ahurithitio ni mutumia ta imagine na tukuhurithio mutumia ayanete mbeca aninwo ni rogano ruraya no aria mahetwo wira ni makenyitirwo nao nio magicokire kumburania maundu tondu mutumia ndamarihire mbeca ciothe niki ati tondu matiarikirie wira uria mahetwo ndamarihire tondu matiarikirie wira uria matina kiruta wira mari marihwo 100,000 o uguo ndaiga ni rogano ruraihu ndandika mundeithie tondu wa riri my brother aroiga cira ati ni uthire we arenda kuohera mutumia wake macokanwo na by the way endaga kuragwo ni undu wa indo ciake aroiga magicokanwo undu uyu gaturigithia tukarigwo ni twike atia twita family mutumia uyu ona ni aroneka ndari na remorse tukona kayo uyu akorogeirwo miti ai bwana gatonye ona mundu ndareciria gatondu gwe naguo na ni muguthe mutwe kio giake gitikambe kuoyo tha ici tonona ni mundu na kindu gitona githungu trauma ni mundu muguthe pio agafu niguo guthithio ni mutumia gwiciria ona kiake atumaiga macokano tondu ni kesi yake ilda na igua teyo na muthuri amenya gwathia athaithanaga mutumia arekio macokano ni guoya ni guoya wa riri mundu ingi murekia ri ona ni kavathu hakuhi gukira thui haraihu ndoto kwagiro haraihu but I want to think ni tu family no tuingirire tungimenya view ni mutumia urageria kuragithia muthuri ri na mikoranire igire ni weri ngociria ta family hau no mundu mungimuteithia ambe athie ahone na hona thibitari ri mwambe rumute ni kwi maundu makinyaga kinya muhiriga ona no amuhiriga bona gatonye tondu riri hindi giakire cuma kicuba gathirwo iguo akuo silent riri niguo agikuo kahora koguo ri hi muthuri na guoya wake na ni athuri matiota kuendra igua ni ndaigua guoya na ndungimenya kana mukorogere na ndakurihe nyamu cia gwa thuri ri wipa wega thira muthuri ndangihota kuga ca
orego igaga nä cio cio igua gå ikarwo mainly nä kä ndå kä ho maheagwo gä kå raga na gå kå mä tä-inä nä kä nyamå gä a gå kå ra kä nyamå gä kå raga ndigå gä kä gweta na gä akå rarä nä gä plandaheirwo aciari-inä ndagä tarä å horo å cio gä thiä kanina willpower hinya waku akuga ca må ndå å cio no nä kä rivacagwo na cindano må ndå å cio ndå ngä menya hihi kana thakame yake nä kä rä two nyamå ya kå nina willpower ai å nä horo wa må hä rä ga ndangä amba gå coka ingiuga na må rwaru na må tumia ambe athiä in fact angä thi njera reke makarutanaga rä rä ahona igua rutwo tondå twanake igua citorä te anga nä taguo gwagä te no nä tuge ti everyday wiguä te må ndå å rendaga gå kå raga no koigani wä ke tå cokanwo nake tu kendä cokie o harä a he må tino no rä rä no kwä å rä a ndä reyå ria gå tirä wendo wanagatonyi å rä a gå tuä kaga atä å rä a warä wa Jesu yani atä nä wendo å yå nä wakä ra mahitia maria moima ho atä nä stronger gå kä ra maå ndå maya Jesu arä wa gå kua Jesu arä wa gå kua wanyita na wendo wake nä wamenya agä kuo nä gä gå kana nä ngå gä toria angä agire gå kua tå tingä honokete niä ndikä rä Jesu nduä ke atä ndä wa gå kua na gä kuo gä akwa å tirä må ndå kä ngä honokia wagä kwä ra ndakua mere Gätå Pastor Julia mere mameno ithie aiko thirikari nä ohaga må ndå nä tondå namenya må ndå å yå rä no oragane na gaikio thä-inä is a danger to the society he handå må kå ra må kamenya atä rä rä brother yanyu rä hakiri ciake ndahå thä ra wega må gå take stand må tingä rorä a ta rä u angä korwo for example nä mwana waku å hå rä two guo wewe må ciari no ä tä kä re acoke må ciä å cio ndå ngä tä kä ra koguo brother yanyu rä må kå mwä ra nä wana å gå tiga å må tumia ndegå coka korwo nä akuire å må thä rä assuming nä akuire tondå guo nä guo bangä irwo gå kua angä korwo nä akuire rä nä angä roherana nä gå thika mangä rathika na må tumia nake kä na indo hihi kå menyeka na no menya å kona atä å guo må raiga må tumia å ndarä na tha na kä rä a gä atå mä te ringå tå tiå menya no må gä nä indo no korwo nake he kå ndå ahä tä tie nä kä o å raigua kiuga nä ngå mwohera no korwo nä anyitä two na kairä tu na kåu na tå tiå no at the end of the day må ndå å kå bangä ra gä kuo niä ngiuga atä rä rä andå acio matigacokanwo hau må karuta må ndå å cio handå må kona må thuri å cio rä må iguage tondå nä aringä two må twe rä anga arakomire aga gå kä ra no korwo nä kå rogwo arogwo for as brothers rä take a stand he å rä a itagwo atä rä rä wendo å rä a å roraga å kaiga atä rä rä I will protect rä u wendo wanyu nä gå protect brother wanyu tondå na kä ro kä u aringä two menya no korwo nä gä thå ku nä kä o tareciria wega gä to må ndå anyu nä egwä thi mwaki-inä må kä no ta kuona må ndå akäoya moko eite mugage atä nä itua rä ake tingiuga nä itua rä ake okay fine reke twambe tå teithio hanini pastors tå cokererie nä å renda gå thomera kothi ä ngä gå teithia kå ruta wä ra mabå rå ri ma ruraya Oka Lake Naivasha Institute å thomere kothi cia nursing ta certified caregiver counseling psychology na perioperative theatre technology å thomithagio nä arutani qualified tugagutwara attachment thibitarä nene Kiambu na Nairobi oho nä tå nyitanä ire na rũhonge rwa International Red Cross nĩgetha tå kå he gä thomo kä a basic life support arutwo aitå nä mandä kagwo mawä ra USA Germany na Canada ukaweyandĩkithio mũthĩ campus itũ Westlands nĩ Ridgecamp Towers Mountain View Nairobi City Campus Canbank House Moi Avenue na rĩu twĩna The Ndegwa Campus Kiambu oho no tũhũrĩre thimũ 0702 665562 ene magaraji riu no mugie na mweke wa gukenerera upgrade ya garage yaku kugerera Tussaud Garage na Shell Lubricant uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi Holy
rĩngĩ nĩ twacokereria na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ Safaricom yugĩte we ũtuĩke mũndũ smart. Safaricom marenda wĩre gathimũ gaku ga Commodore gakagetwo gatũrũrwo kere kwa heri nĩgetha ũkorwo wĩna thimũ njega. Reke njũke ngũtarĩrie ũhoro wa thimũ mũthemba wĩtagwo Neon Ultra na ũrĩa ũngĩmĩamũkĩra kuma kũrĩa gwa Safaricom. Nini soda wahura ruthia njeki atia kai utari kanyamo muhuko wi farafaria o riu ucagure namba ĩmwe ya munyaka gatagati ka namba ĩmwe nginyagia ithathatu utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 wihotanire ciringi milioni ici rora njĩra itanaganda milioni 2 irugamite ka undu muhuthu ni ta kubucia kwa ritho cagura box ya munyaka gatagati ka ĩmwe nginyagia ithathatu utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 milioni 2 cituike ciaku hau Quickbox 23656 yukite gugukwamura wige mathina ma mbeca thi o uri urathaka maita maingi noguo mĩeke yaku ya gũikia mita igĩrĩ mũhuko ĩrongerereka. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kabisa kwa walio na umri wa chini ya miaka 18. Haya no ririkane gathukia rio kuria mwena wa Murang'a na nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ nĩ agakorwo kuria mwena wa Nyeri mokĩte gũkwĩra your story matters mena bengi ya Absa ĩna maũndũ mothe ma gũgũteithĩrĩria we mũhũri wa biacara marenda thabarĩ yaku na rũgano rwaku rũkĩheanwo magakorwo makĩgwetwo atĩ nĩo magũnyitire guoko na nĩo magũteithĩrĩirie. Reke tũcokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio. Atĩrĩrĩ pastors he gaturwa ndĩrethaga na dinona and I was devastated. Na gaturwa gaka nĩ kangĩracenjirie maũndũ makwa for the better. Ndĩrakiuga haithuru niĩ ndĩracoka haco ciakwa ũyũ ũrathurirwo rĩ egũthiĩ tamu ya mĩaka 4 no ndĩracoka ndĩroiga atĩrĩrĩ reke menye ndĩragwĩrĩire ha nĩ mathabu ndĩrekaga koguo ndĩrekaga ũguo bangĩte ũrĩa after mĩaka ĩyo na ngageria rĩngĩ na ndĩrendaga kũmenya ndeto ĩno ĩrĩ hiũ mahĩtia makwa mararĩha nĩgetha next time ga improve. Ndĩrakora papers ciakwa ciarĩ okay interview ona ndarĩ mbere yoyo roire gĩtĩ kira kĩndũ shock on me ndagwire tondũ my wife nĩ igĩrĩ kinyanĩire. Are you serious? Yani nĩwe wangũithirie ũyũ nĩ wĩra wa NGO International na nĩ church based ũguo kiugo kĩa your spouse nĩ magĩkuaga na ũritũ mũno. Ndakĩgwĩrĩire hau ndĩramakire mũno ngĩthiĩ ngĩmũria aranjĩrĩire atĩrĩrĩ ndaririe mawendo kinyanĩire ta ũcio ũraheirwo gĩtĩ kĩu nĩ mũndũ wa kanitha itũ koguo nĩ tũmũĩ. Mutumia akanjagithia wĩra oro ũguo haha njĩke atĩa pastors thĩna nĩ atĩrĩrĩ ona mĩaka-inĩ ĩyo na ndĩrorotaga rĩ nĩ kuga no gũkorwo no agacoka oro haha kũngũithia. Ũyũ mutumia wa mbere ti mũrata wakwa na wa kerĩ nĩ Delila. Bwana Gatonye hau rĩ number 1 ta mũthuri kiugo kĩake kiuga atĩrĩrĩ mutumia nĩ mũteithia. Yes. Koguo rĩ mutumia ũyũ handũ ha in fact rĩ handũ ha gũgũteithia rĩ na vision yaku rĩ ona kaba angĩakwĩrĩte ũgĩcaria gĩtĩ kĩu akwĩre atĩrĩrĩ muthuri wakwa kengwĩre ũndũ ũmwe ũrĩa ndarona yes niĩ nĩ gũ support no he maũndũ ũrabatara gũcenjia either mũtugo waku kana he kaũndũ tekaga wega no niĩ nĩ gũ support no kũ discover nĩ kuonania atĩrĩrĩ number 1 ũtimũteithia ũũ nĩ mũndũ ũrakũnina number 2 rĩ ona kwaga vision yako na atĩrĩrĩ atĩ kaũndũ gaka no gateithie mũtũrĩre wanyu no menya mũndũ aroraga vision yako na atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gũteithia mũciĩ ũyũ rĩu mũtumia akaga maono agatuĩka mũndũ independent wa kũnina maono marĩa wĩnamo. Ũndũ wa gatatũ rĩ ngĩũria atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo no menya ũikarĩte thĩ he maũndũ makoragwo me hinya mũno ũraikara thĩ na mũndũ ũtarĩ support yake tondũ the purpose ya kĩhiko rĩ ni hakorwo especially andũ magasupportana agĩkorwo na vision ĩno na ĩko nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ wrong direction ĩrĩ nĩ ũkĩmwĩre tene ũmwĩre gĩtĩ gĩkĩ rĩ niĩ ndĩreciria ũtigane nakĩo for now no mũhe reasons no rĩ gũkũithia harĩa rĩ ndaimagine ruo rwa kũ-lose tondũ ndarĩ na mũndũ ũngĩ wa lose gĩtĩ kĩa MCA aiga ruo rũrĩa aiguaga na ti andũ arora andũ na ti mũtumia wake no agĩtwo nĩ bishop makĩrwo oya mbeca ici uthi handũ wambe wĩikare ta wiki ng'ima ũhorere ũhonie meciria no rĩu ũyũ ti hahũthũ ngaimagine ngona atĩrĩrĩ yes kĩhiko no gĩgĩkoe hau no mũthuri ũyũ meciria make nĩ mehera kwĩ mũtumia
ona true note urira mutumia ucio kaigwa atiriri wona financially ni urasafa ukonaga ni mutumia uyu ni ndi muthuri ucio he andu gikinya aiko ni ndimuheaga mbeca ngimwira haria turatanyite ukiona ri ni uragithukirie riu nawe withukumire rugamira handu aiko ndimuhea ngimwira kuma umuthi ndakuwe majukumu 1 2 3 4 urugamire koguo amwe majukumu tokona rĩngĩ mũtumia rĩngĩ ona renda no hihi ona ngĩro handũ hangĩ mbona gatonye rĩ namba ĩmwe okĩreke nyambe njĩtĩkĩre ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ũtharũragia gwake tondũ wa mũndũ angĩkorwo ndaiganĩire mbere ya andũ we mũkunĩke hau hangĩthiĩ ũkamũrĩe mũciĩ atĩrĩrĩ nĩ ndakĩgũ support no menye hana na hana na hana na hana ndũkinyiranĩte no anyita tondũ kĩo kĩa Ngai kiuga wendo nĩ ũkunĩkaga mehia no rĩu rĩ ngĩũria atĩrĩrĩ haha ona ekũmwĩra no ũrũme ũguo nĩ mandũkinyĩrĩte rĩ kehe kaũndũ gake oĩ gatarũgamĩte na njĩra ya ũkristiano hihi mũtumia amuoheire hihi agakorwo ena mũhiki kana ena mwana na nja hihi mũtumia akĩmuohera no guo rũu akamenya ũyũ ona mbeca ingĩ ũyũ mũciĩ witũ nĩ wora koguo akamenya ĩno njane ĩhoreragio nĩ kũhara nĩ kũrĩ andũ mahoragio nĩ kũhara nĩ kũrĩ andũ mahoragio nĩ kũhara na niĩ ndinaiga mũtumia nĩ ekĩte wega no ndaiga atĩrĩrĩ haha mũtumia mwĩrie na no rũme ũguo rĩ ũkinyanĩre tang'ania ũũ nĩ ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũguo na ndũngĩuga ũguo ũtarĩ na itũmi nginyanĩru ko nĩngĩenda kwĩra mũthuri ta wĩthuthurie wĩũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire wĩrwo ũguo tondũ niĩ ona ningĩkĩenda o ũrĩa kũrĩa thire wĩra-inĩ kũmenya rĩ ndagwĩrĩire harĩ angĩra mũtumia keta kĩnjigani he itakinyanĩire nĩguo hĩndĩ ĩngĩ ndikanone thĩna ũyũ reke tũtugetete reke tuge atĩrĩrĩ nĩ mamwĩrĩtwo ena mang'ũrĩ na ĩno nĩ NGO ya kanitha no ko mũthuri nĩ akiumĩte na hau na nĩ tuge hena kana no rĩu gaka gatigagĩcoka rĩ gagatuĩke atĩ gathario rĩ tigatirĩ ho rĩ aĩkorwo nĩ mwana akĩgĩte na nja rĩ na nĩ arenda gũkanahũranĩra gatĩ gaka after 4 years rĩ nĩ kuga thĩna ũyũ wakwa gũkinyanĩra ũgũtũra wĩho aca no akwĩrira hihi niĩ ndigasupport mũtumia no ndĩrageria gwĩciria meciria ma mũtumia hihi ngwĩciria mũthuri ũyũ ndarĩ ahe no mwaka akorwo hena kaũndũ mbwana gatonye kau gatũmaigi atĩrĩ ndũkinyiranĩte ta ũcio ũroire nĩoĩ gĩtũmi aca mũthuri ũcio nĩoĩ gĩtũmi na njuge atĩ nĩ mũndũ akĩandĩkandĩkaga na mwena wake nĩoĩ gĩtũmi na hihi onaga mbia ciothe igathiĩ na nja hihi mũtumia kaiga rĩrĩa atarĩ na mbia nĩguo wakwa no rĩu mũthuri ũyũ angĩoka kũna nĩ ngũhera na ndĩrire na oneke mĩaka ĩyo na nĩ mũndũ wagĩthiĩ na thabarĩ njega rĩ mũtumia nake to agĩkorwo wa mbere gũkiuga atĩrĩ mũthuri wakwa nĩ akinyiranĩte ona igĩkire atĩrĩrĩ number 1 rĩ ngakiuga mũtumia assuming mũthuri nĩ ahĩtĩtie ta rĩu nĩ tũrona ũndũ ũrekwo diplomacy ya kũgeria mũndũ fulani oe gĩtĩ handũ actually tuge nĩ Raila no na kũu nĩ kwĩtagwo background nĩ Raila background negotiations ũkerwo haha nĩ ũhĩtĩtie kana haha I'm very sure there are a lot of talks mũtumia ũyũ ningĩ amwĩre mũthuri wakwa ũkaha tuikare thĩ niĩ ũrĩa ndĩreciria ndirenda gũkũheithia gatĩ gaka the truth that is the truth omwĩre atĩrĩrĩ haha rĩ no menya ona kaba kuonaga mũndũ before tondũ ndakwĩra the truth is kĩhiko gĩkĩ ona kĩarũgama nĩ Ngai that is the truth mũtumia nĩ akamenya nĩ arathire kũgũrũ tondũ wa rĩrĩ yani ona kaba angĩkaire ũguo atoĩ no aikaragio ũguo akamenya atĩ nĩ ndagũire kĩndĩũrie na mũtumia no okereta amwe atĩ ithe wang'ania gũtangĩgerio no kũmenyaga atĩ mũtumia wa kũgũithirie mũndũ ũcio akaroraga bicha yake akonaga atĩrĩrĩ ciana citũ no korwo nĩ cingĩathomire twĩ na mbeca ici nĩingĩakire nyũmba ĩno nĩngĩathire nĩtũngĩagire na ngari ĩno mĩaka yothe egũtũra aliva na kĩndũ no korwo gĩtagwo regret ona okorwo after 4 years nĩ akageria rĩngĩ agwĩre ona okorwo mũtumia ndagacainire agacoka o harĩa the opportunity I had was brought down by the same person tuikarĩte nake nyũmba ngakiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũtumia rĩ korwo ndĩ mũtumia niĩ ona niĩ ngĩthiĩ nyambe ndĩre mũthuri ũyũ nĩ sorry tondũ gwĩkara mũciĩ ũcio nĩ ũkorwo wĩna hinya mũno truthfully onake mũtumia nĩ ekĩra atuĩni cia mũthuri assuming nĩ woroya gatĩ arenda kuoya gatĩ aone mũthuri nĩ ũracainire na nĩ arathega kamwĩra we ndũrĩ mũkinyanĩru gũtha kwĩragwo ũra compare no menya wĩ mũtumia
mutumia omothe compare wirwo ati ona nguo tu wira mutumia nguo yo wikirite ti njega ta nyina wa ng'ania kihiko kiu ni kiagaga no riu haha nguo ri wira akwa muthuri ni wira mutumia ndukinyanire ta mutumia uri ungi I'm very sure muthuri hari araigua Kenya be ngwire pole ta muthuri ngai arohonia ngoro yaku tondu I can understand the feeling at the same time uguo werwo wirore haria ugwite niguo hari hagi wakinyita no waro mutumia waku ri mwirire truth you are not my friend o ti murata wa agire kurigona ni majie ndugu bwana gatonye ni majie ndugu tondu oguo ndaiga ni ndiga support mutumio na hanini to ni ko ni mutumio oguo tigwe ingekire twi hamwe riu ni hakwa ni the pastor je no tigwe ingeka no tondu ni gwekikire no mwaka tuceke tumenye atiriri gwekikire niki na meciria ma mutumio eciragia te psychology yake ahana gwati at that time he undu wa muturite muno no mwaka ko undu wa muturite akawa muthuri akona muthuri uyu ri kuna ndakinyirite ndamuria ndakinyiranite tondu wa kindu gitari na haria kiri ningi kiuga atiriri muthuri uyu na mutumia ri magio ni gucoka kimagomaniro-ini ma njira tondu na atumia mana goithio ni cigo cia thuri yao sure uka muthuri ga kiundu mbere ha handu very important mutumia kagirwo kiene koguo ingiuga atiri uguo gutiakaga utigwa kana mutumia ko ne ataritwo ri ne ngeritwo uguo gutingiaka riu ni makane hamwe na kiaje ukilobiera muthuri wake uguo tugakiona lobbying gikoereire akiaje ukiaria nacio andu akanithai akimera riu mukimenya muthuri wakwa ni mwega ni agirire hau ari muru ni sawa riu ni mwega okay ne da munyita pastors actually ndeciria kwi organization imwe ikoragwo si very serious especially toro no igwa ni ya kanitha nuko na nginya ta ithurano cia kundu ta US muthuri wangu ka mutumia waku kiugo giake kio rito muno kiu nikio tigari kura ici kura ni cia bata no kiika ikoragwo na hinya no kurikana Clinton ende anyititwo na maundu na Lewinsky mundu wa musevire ni mutumia wise ni mutumia kwa musevire na mutumia yake ari patient igiwa ari a patient woman na wise tondu ari na iroda ngoro actually wise to ni gecirio na tondu areri Clinton egire atiriri ta oigire mutumia wakwa public leo kire akeni endorse na kiuga ma good husband na Dave afa mwega no agicoka kiuga atiriri behind the curtains akoiga behind the curtains bare ya bara yakire which is good na nikio ndaijugire atiriri love covers wendo ni hubiraga mehia mbere ya andu rekio hubire wanyita mutumia ucio ari na ruo ruingi muno no akihuthira kindu gitagwo wisdom yeah kindu gitagwo uge wisdom akimenya wisdom hahere igatireke humbire mehia ma muthuri uyu ona rekenjerie wega wake kinyona ria mahura muthuri makiamba makiaga bara sure tondu mutumia agiuka na kiwega kinene muno manyitanite moko no moko manyitana gukinya hau murango-ini no mutumia ucio nahuthira kindu gitagwo wisdom nahuthira kindu gitagwo utuika kumiriria ukahora patient na kindu kiu nikio gingiakona mucio wa mutumia uyu angiahuthirite wisdom na tuike patient no menye hindi yo aratetera muthuri wake anyititwo na kaintani na kwanja anyititwo maundu maganu na anyititwo maundu very serious no akamenya ona ndamwambura muingi dina sejia agikihudira ugi ugo na mario hamwe imagine atiriri maundu maria Clinton aroraga ugo akora mutumia ucio wake I'm very sure ni supporta mutumia wake na ikoda supportaga basi ti mundu mugi akamusupportete muno ndio aroga ati koda musupporta ti mundu mugi no I'm very sure arora akora atiriri I was forgiven mutumia akiendos akijikira maundu mega even when I was wrong I'm very sure muthuri ucio agiko kirimu angia usupport muthuri tocio mutumia angiona max nyingi muno okay ketokinye thina niyo na ndinaguo nikio kugwetagwo uri kwi miario ogiuga especially na NGO taisi uthukie permanently koguo ona matigacoka tariwa gikwa merie mundu ti mwehoke kuri mundu mutingi mwehokera biari ndio ngicoka kumera riu ni aratwikire mwega niki kiaroni ni aragirire rubio no muna no sa koguo na miaka we na roiga ati no agerie ringi it's not possible ona no koma ona agigoka makamutera so tige kumuraga ngoro ke tuge atiriri mutumio no athie
nere andũ no andũ akanitha kũu hihi arĩa makĩendũcaga amere atĩrĩrĩ niĩ mehia marĩa twarĩ namo rĩ ona ndoka counseling nĩ mũndũ mũgethia na mbinu ciake kana kĩganda na rĩu niĩ rĩ tondũ ũguo niĩ ndĩrakamwani cancel rĩ niĩ mũthuri wakwa nĩ mwega na ndahĩtĩtie na kiuge highlight ndamũhendirie tondũ ndarĩ mũrakanu nĩ ũndũ wa kaũndũ ũcio mũtumia nĩ ateria mũthuri ũcio no mũtumia ndaneka wega okay haya twamera rĩu marĩrĩrie maũndũ mao na hao nĩ mambe meva Ngai nĩ arehe wĩra ũngĩ to ũcio mbona gatonye megwĩtũra hau wĩra takĩrĩ ũcio no mevange na Ngai arehe njĩra ĩngĩ to mwaka etere mĩaka ĩna ona next year kana mwaka Ngai no eke ũndũ mũthuri angĩhota kwĩvanga haya reke tũtithie tũgĩũka tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe to nĩ multipurpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Mwigariko wa kameme kayuka mwingi iharo-inĩ. Ahlan wa sahlan na utitikaria kunyitwa geni kwa moyo mkunjufu kumethihuthiria kimathako narua gitagwo Super Sub Washington Gathukimundu aka Wakasumbula njuru ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa yahoteire bũrũri wa Kenya ihenya rĩa mita 10,000 nĩ kĩheo ya silver thĩinĩ wa mahenya ma thĩ ma world 10,000 meters. Daniel Simiyu thenya waira nĩ arahairia arũmĩrĩri gũkũ bũrũri-inĩ kaũndũ mangĩtĩĩra no gũkorwo akĩmaharĩria harĩ ũrĩa agakorwo agĩka thĩinĩ wa ihenya rĩa igũrũ rĩa marathon ya gũtuĩkania ng'ongo na gũikũrũkĩrĩra na kwambatĩrĩra kũrĩa arahotire half marathon kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany Berlin. Daniel Simiyu ũrĩa nĩwe njorua ya mahenya ma Commonwealth Games ma mita 10,000 arahotire ihenya rĩu na ndagĩka 59 na sekondi 30 arũmĩrĩirwo nĩ Akenya hakwa hatangũkũ na tũcui twayo Amos Kurgat, Isaiah Lasoi, Bernard Biwott na Bravin Kiprop. Gũthino ti David Simiyu ĩrĩa ĩnũkũrwa mĩaka 28 thutha wa kũhota ihenya rĩrĩ nĩ araririe na rĩga atĩ nĩ akena no ho nĩ aigua kwĩte ngoro tondũ ndanavunja rekondi ihenya rĩu na kaũndũ kau karakorwo kamũmakĩtie. Ngĩgĩtũra mũguĩ wakwa tũrorie mwena wĩgiĩ golf nĩ atĩ mũthaki ngũthi wa kabira kau ka golf gũkũ bũrũri-inĩ Elvis Muigai ũthakagĩra kĩrabu gĩa Kiambu Golf Club nĩ arahotire ngũthi ya kuma kũrĩa Mambatha Nyali Golf na Country Clubs Adel Balala na John Lejma ũthakagĩra kĩrabu kĩa Railways. Ngũthi ti Elvis Muigai arahotire thũmbĩ ya 2024 ĩrĩa yũĩkaine ta Winston Churchill Cup Tournament na kũigĩrĩra ũrathi mũrũngaro wa 72 kũrĩa Thika Sports Club course. Na ngiruge mwe kwemwe nginya kũrĩa Rũraya nĩ atĩ kocha wa kĩrabu kĩa Nottingham Forest Nuno Espirito Santo igĩte ngũthi ya kĩrabu kĩa Tottenham Hotspur James Maddison aragirwo nĩ gũkorwo akĩonio kandi ndune thutha wa kũhũra ngundi ya nda Ryan Yates mũthaki wake thutha wa mũthaki ũcio wa Tottenham Hotspur kũmũhũra ngundi ĩyo magĩthaka na kũhotwo nĩ Tote bao 3-1. James Maddison wa Tottenham Hotspur aranyitire Ryan Yates dakika nini thutha wa half time ũrĩa mararĩ draw ya bao 1-1 na referee Simon Hooper ararĩria Maddison na Yates ona gũtuĩka ndanaruta kadi he mũthaki wothe na VAR nĩyo video assistant referee ndĩnahũthĩka kũrora ũma ũhoro ũcio. Jita ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundu aka Wakasumbula ita kameme kayuka mwingi tutioyaga mathako na ithako. Ndĩrenda gwetha Gathuki o rĩngĩ nĩgetha twĩre akinyĩte ha na tũgĩka ũguo no nyende wĩbangage gũthaka mũthako wĩtagwo wa quick box ũracagũra namba yaku ĩmwe ya mũnyaka gatagatĩ ka 1 na 6 message ũgatũma kũrĩ 23656 njewe Wagathungura Kazingiti. Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you. Yes, Gathuki we rĩera-inĩ twĩre wĩ kũ na ũreka atĩa rĩu ningĩ.
thank you Gatonyo Wambo na mutheke ngeina pastor maitu ndigukumuranga na thaa ici riu ndoima kuria muranga ya rugongo ndi handu hetagwo Nocras Hotel na uku ndiguku ni undu wa Cooperative Bank kuria koretwo ikinengera andu aria makoretwo makireo dividends ciao na cheki makamera riu thaa ici ni kuhuthu tondu no guka na ID yaku KRA pin yaku ATM yaku na kana hiyo na bank statement yaku ugokokerwo uri negerwo mbeca icio thimu-ini yaku kana gwikirwo account-ini yaku Naomi kuhana atia uhoro waku ni mwega muno ati umuthi tureka atia guku Nocras umuthi twi Nocras guteithia shareholders aitu mahote kuma kuri sheki moke mariho either na account kana na M-Pesa nigetha makihote kuria convenience ya kuria dividends ciao o ria sheigira tari yake Naomi no thini wa Cooperative Bank tigakirwo turaria na ngari itari na banana ya muici na uyo korwo kuruta ino ku Cooperative ni de mwena wa shares registrar ithe ni de tukoragwo tuki administrate register ya Cooperative Bank kogoru ithe ni de tukoragwo responsible kuri ha dividends cia feki okay Gatonyo ugu niguo kuhana guku Muranga Nocras Hotel wonderful no guo turaria nawe ni ate kwina andu kinya me guku thiini aciari na ni ndirenda tuge o muriega ni muragithio ni kameme na Gatonyo muriega ire kaina hinya muriega muigwete ndete no kuma ku kameme thank you Gatonyo ugu niguo kuhana koguo horo ni ambitie guka andu na twacokia ngatho muthie na mbere wega na andu Muranga othe meyumirie guku rikana ati kuria Nyeri ni kuria mukawa witagwo Island Hotel na kuria Embu ni kundu gwitagwo Isaac Hotel exactly thank you so much ugu niguo kurathie na mbere actually kaundu gothe ga Cooperative kunengera andu pesa ciao thimu-ini ciao na account-ini ciao kuhetukira thiini wa dividends handu ha cheki asante sana thank you Gathuki thank you so much tugwetha baadaye na mukawa ucio Gathuki aragweta witagwo Isaac Walton aroiga witagwo Isaac riu nguonete guthie nginya Jakubu na Ibrahimu riu Gathuki ni muini wa gospel kahinda kariho okay kahinda all right riu gicoka aiga kahinda gicoka riu gicenjia gitukania no igucoka na cia mataro haya reke turikie igucoka na kiuria gideceria kiuria kihutha huthu ke to ikena gikene pastors igikatia haha mutumia wakwa ndetheirwo ni pastor anjirite ngai uria mwariirie na cioneki ihoya ria hoyo atirainie gicoka ya kuga ati mutumia uria ndathimirwo no wa kanitha ucio nowe gwathirwo nginya kirima-ini ati mahoya makwehinga ngikibangwo na ngaro ya chachi riu ndoiga kubangwo tondu ni kubangwo piu kumbe ngaro yari ya pastor ona kumbe ndabangagwo tondu yari na ihuria mundu uyu na by the way ona githie kuheo mwana twari na pastor Uganda ngirwo ati ni agwa stairs atwaro thibitari athinjwo aheo ciana ciana ciumia ithatu mbere ya mahinda na ni mahatha na ati ciana itire na thina nie ndoragia ndi kiuma Uganda rika kione irathimo ici double portion na ngirahe mawiko mawa no le wa mutwarire thibitari ni right hand man wa pastor uguo ona kinio mucoro uyu wothe ona gatwathiete Uganda mibango eno nigetha ikinyanire nigetha gitwa thibitari kigire mwana na kudaga menyece Daudi ndi mwaka na nuthu riu no hono ni ngimenyete uria wothe ndabangirwo ndi na ciuria igiri tu pastors kihiko giki haraganie undu wa keri njire muka wa pastor njirai na ni ndoigire ndigucoka guthie kanitha ndagiuga ndaguthi kanitha ekuga ndagithia kanitha iyo sure ayo kugeo uga ndugithia kanitha iyo ni mwe pastor ora nyititwe na mucinga kia mena assistant pastor Kitui huko Kitui mana arakira thoni borithi na arakua pastor ni hena kamucinga no imana ena kene assistant wake ati muthenya hujagia biu ni muici ucio ni kuhongoka ti muthenya hujagia biu ati hujagia tumia makagwa ni kurira utuku agakuhura mbara itari yahurano andu marega ni murugo kira miciria moy kahura ndo bara jo ni athiro by the way ucio na ni ngai ucio ati pastor ucio ni actors no ni drama andu mangiota ku act like pastors no kira muici mundu akoni thati de hithe niguo ko dikana nyitwo njugi atiriri mwena wa muthuri uyu you know that iyo ni foundation ya maheni na ni ndiona haha hena kihiko the truth
umenyete ciana ciria wina cio ciere ni cia pastor koja igiri. That is the truth. Ukamenya pastor ni kuhenania henanirie no menyo yagikire kiundu kiria kire ta Daudi. Daudi no menya athire akiuragia Uria. Na ni agicokie kuikia mutumia ucio. Nie kengwire mutumia angirikiria kwa pastor. Yagikorwo ne agitigire na kiagira na ne we no imagine maheni macio mothe. The foundation ya maheni macio mothe fagitwo kinyoka karutwo nigetha akaheo ciana utari kuo na no urathie ku kona yani in fact pastor ni kwirerera arerera mutumia na ciana na rucio aiko mutumia no fagwo guo ri ndungimenya ora magithie matugane na pastor kunduri tondu no ko ni mari undugu ri no manyitare mathie na mbere ngiga ha hena foundation ni njuru muno foundation ya maheni na ndingiota kurugamia kihiko tondu kio kiagera ni kiuragia thini wa thafuri igate if the foundations be destroyed what can the righteous do? He maundu magikorwo ukona atiriri magutiri ndungeria ona we ndo urageria kurimira haha ri unless ri decide gutuika ta muthuriro kigatiriri ni gukirira ciana story nyendete mutumia uyu no ru he andu gikinya uguo rore wone ati ona mutumia no kondu amwendete ni kufusu afucirwo ego yo ni ngai waiga no na hotero na number 1 ucio ni ngo tondu kingai waigaga no na gwithio kirima-ini kwihingwo kwiri ona hiyo na makia ide mama muka riu in fact kiko gikiri wabangirwo ni ngoma wabangirwo ni ngoma tondu mahuthira ngai koja na yale na nyuki koja ikirima-ini ni kirima-ini na no ko mathite na muiritu uyu raini nioka bona gatonye ugutire pastor utakogo na mundu etungikiuga accountable mundu ria angikiuga ati hihi niwe cover yanyu kana ona aria tukiuga fathers ni meko accountable mwe gukiri uri ungi ingithi kuri ucio iguru wa pastor uyu ndemure u niguo ndeto cihana pastor uyu ni aragwithirie murigo utari wakwa na ndimahe horo na uma na ndikimwire nikio giatuma nyume kanitha ucio ne kugia na ugi uge kwaria na pastor otherwise ndugathi gutindokira mutumia wake ona ti otinde kama undu maingi thie kuri uria ndena kihoto gia kumenya riu ne akamenya kuma kuri uria kega ne akamenya kuma kuri uria kega aiko pastor uyu to kanitha iria hicikiumiraga uguo hindari na mundu ina kava kana kiri kuri bogo mwereithia guo angiko ni bogo mwereithia ri ni hathi gukire elders amere atiri akanitha ucio wakani no ndakiri no ngi wakwira tuna koja na right hand right hand mo ni amete na maelda riu hau harokinya mutumia yake riu akimaini ndatigana akanitha eno na ni ndamucokeria mutumia ndamurega kinya heo mwana ni ndacokeria pastor girlfriend uthi kwira elders nita kuhoro ne movorithio coke thie ceceni yo kuhora borithi no guo no he mundu koroi ni ku report undu wake angikone amwendete ni bwana gatonya ndu ni mohanagia ni turagieta gutohanagirwo ndui niwe waturia atiriri haragania kihiko giki aca no ndia bende mwabotie kuharagania abone kana no wethe maundu macio mothe tondu hihi we ni endire mutumia uyu ne begerie njira icio ciothe athie kwe hihi a pastor assistant athi ku kungi guothe hihi onereo aigue kana ngoro yake ni kota kurekia uritu ucio ingirekia ri one kana hiru no manjie gathabari a new chapter tabotiga ni juke ni getha turikie na Detweo Safaricom marenda we ugie na thimo smartphone thimo itago ni on ultra thimo ina maundu maingi mega ihiga ria kuiga mwaki wega kamera thaka no rafatara o gukorwo wina bonga points ngiri mugwanja ucoke wongerere ciringi ngiri 5 na magana mana ma 99 nigira ndukairio royothe ya Safaricom no wigire kwadira wa Safaricom nigetha wivange na ndeto ici ciothe nima no akone mwendete mutumia no kiuria ngiria hindi na kionereri ni kuri hindi tugiuga wendo ti enough you know sometimes wendo no ko tari enough tondu nima no kone ndakwendire no mwavanga na pastor mwahenia ni mwathie kwehinga mwathie kirima-ini mwavanga uguo nginya ndeherio wiki ngima nderwaga mutumia ni ona thina ni atwarwo ni athinjwo ciana ni cia ati cioka wiki ithatu mbere kumbe ona no ko ni mweri kioi ni ndungimenya riu akora ciana cia wiki
kuma Kiukia gikiuga atiriri kuri ndo utogiuga negwete but it's not enough. It's not tuge atiriri number 1 Kiukia gikiuga atiriri na nĩ ngũthoma tari ũgithie tiambe hena example ũgithie kwĩ mawakiri maratwara divorce ri wĩigua andũ makiuga atiriri I still love this person but we have irreconcilable differences. Koguo kaigua wendo wĩho no he maũndũ magire gwĩka kũrũgama no kaigua Kiukia gikiuga atiriri mĩciĩ yakagwo na njĩra ya ũgĩ koguo no mwaka kuona ũgĩ thĩinĩ wa wendo ongerwo ũgĩ na afu kigatĩrĩ ũmenyo nĩguo ũtũmaga itũre ihandĩte ũmenyo. Koguo rĩ hena knowledge ikwendeka thĩinĩ wa kĩhiko tondũ no uge I love you no he maũndũ tareka ma ũgĩ magathukia kĩhiko. Ugakiuga atĩrĩrĩ kĩhiko gĩkĩ no kĩrũgame yes no mwaka wendo rĩ ũkĩongerere kĩndũ gĩtagwo ũgĩ ũrore uge atĩrĩrĩ my future mũtumia no ndĩmuohere nĩ ndĩmwendete what do I need to nĩ ũgĩ ũrĩkũ ndenda ku manage ĩtakuga atĩ nĩ andũ aingĩ mũno mendete ngari no matirĩ ũgĩ wa gũcitwara koguo they end up having an accident. Okay, tukinyie mathaa maitũ nĩ mathira o rĩngĩ ingĩra nduka-inĩ rothe ya Safaricom wĩgũrĩre gathimũ gaka karetwo Neon Ultra ũrabatara ciringi ngiri ngiri 5,899 ũcoka ongerere Boga Points ngiri 7 peke yake maũndũ maku mothe makorwo me sawa. Ihinda ritũ nĩ rĩathira pastors ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Ngai aromũrathime na Ngai amwĩke wega. Tugĩre ũhoro Pastor Julius. Amen. Ngai amũrathime na tuthiĩ na mbere na tũhoere bũrũri na atumia na athuri mahoyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante Pastor Jen. Nĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega mũno na kuma ha ngwĩciria ndĩrathiĩ mũcemanio kũrĩa Soul Harvesters Church International kũrĩa nĩ kũrĩa Mũrang'a Kangari kũu nĩkuo ndorete na Ngai amwĩke wega na makĩria macio mothe o mũndũ ethe njĩra ya ũthingu. Asante sana. Ketumagale. Thank you.